tumekutana hapa kama Jubilee members. Tumekuja kujadiliana hapa vile market Jubilee na our party leader presidential candidate Fred Matiang'i, na tumeongea kwa kirefu. Ya kwanza kabisa tumesema Jubilee na Nakuru is for all Kenyans. Sisi tunataka tufanye campaign ya ukomavu. Kama chama cha Jubilee, sisi si watu wa matusi. Kama sisi watu wa Jubilee, sisi tunaenda kuhamasisha watu na kuuza chama chetu. Ya tatu, Kenya tuko na shida mingi sana. Na watu wakati huu hakuna faida ya kujenga State House, ya kufanya renovation State House. Watoto wanafukuzwa shule. Kule kwingine kila watu wanalia. Mafuta ndio hiyo imeongezwa bei. Huu si wakati wa kwenda kujenga State House. We have enough State House in our Republic of Kenya. Hiyo pesa ipelekwe kwa mashule, kwa mahospitali, watu wanakufa njaa, huko ndio zinahitajika. Na la mwisho, ningetaka kuwasihi wanasiasa, mtu akiongea afikirie mambo ya kesho. Hii Kenya, wewe ndio huko leo, kesho kutakuwa na mwingine. Uheshimu wa Kenya, kwa sababu kuna baadhi ya wanasiasa ambao wamelewa na siasa na power, uongozi. Wanafikiria siku moja hawatatoka. Kesho utakuwapo, hautakuwepo. Kwa hivyo tunaomba tudumishe amani. We are aware that Ruto is now preparing alete housing levy aiweke ikiwe kama security ya kuomba 100 billion Kenya shillings kama loan from the international banks. Hii itafanya mwananchi, hata mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wangu akuwe na deni ya kuishi kulipa manake kwa ajili ya makosa haya. Tunataka kusema kama inchi ama kama mwananchi, we are not consulted, we are not for it, we are against housing levy to be used as a security to acquire more loans. We have enough loans, we have enough problems to continue adding more. We wonder where Ruto want to take this country, but as a nation, one day, ipo siku hii inchi itakuwa kwa mikono ya kiongozi mzuri na tutarudisha hii inchi mahali ambapo mwananchi atapewa heshima. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Diana Jage, Women Representative Nakuru County Jubilee Party Women League. Niko hapa kwa niaba ya wamama. Wamama tuko na machungu sana sababu ya hospitali. Mr. President, you know very well SHA is not working. And instead you are continuing again to bring a quarantine in Nanyuki. Women united from all parties, whether it is Jubilee, Wiper and all over the country, we stand together to rebuke that action. We shall not allow our people to continue dying in the name of bringing Americans who are sick in our country. Really, don't we have hospitals in America? Don't we have spaces where they can build the quarantine in America? Us as women, we stand united and say we shall not allow this, including going to the streets of Nakuru, including going to Uhuru Park, just like the late Wangari Maathai did. She had to strip naked for the voice of women to be heard in the country. Now, as women, we stand together. We rebuke the building of quarantine in Nanyuki. And we refuse because those are our children who are going to die. Our future generation is going to die simply because you are bringing more diseases to our country so that you can have the opportunity to have an election which will be biased. Women have really rebuked that. Yes. As we are speaking of now, we know what is happening in Karau. Already you are spreading mattresses to women so that they can vote for you. Mr. President, how will people sleep when they are hungry because you are taking mattresses and they are hungry? Why don't you provide them with food? As women of Nakuru rebuke that in totality because we also have the experience of our women and the children being raped. Where did the heart of man go?
Can you come to your senses? Bring back security in our country. We rebuke the abductions. We rebuke the rapings of women. Women in Nakuru have refused, and we stand at one. May we, all of us women in all countries, all parties come together, unite, and rebuke the action. On security matters, Mr. President, why don't we have someone in your docket with track record like our Mr. Matiang'i? He has a very good track record, you know that, and actually that is what we need on the ground. We have mental issue problems in the country. Why do we allow our schools to have problems like the one we visited at Utumishi Academy? Can we have a sober ministry secretariat? Can we have proper planning that will be implemented so that we shall not have future killings, including abolishing the boarding schools, if that will be the solution to our country? We refuse continued banning of schools, either male or female. We rebuke in its totality as women of Nakuru, as women of Jubilee. Thank you very much, and we hope those will be rectified. Thank you, Mr. President. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Jane Wangeshi, ndĩrarũĩra gĩtĩ kĩa Women Representative Nakuru County. Ndĩna maũndũ merĩ marĩa marakoretwo magĩthumbũra mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tondũ wa ũtongoria ũyũ hana. Ũndũ wa mbere, bũrũri wa Kenya ndorete mũtongoria tondũ nĩ aremirwo nĩ wĩra. Wĩra wake nĩ gũtũraga atakiki former president Uhuru Kenyatta, ũrĩa nĩwe party leader wakwa. Ũndũ ũcio nĩ ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa wahĩtanirie bũrũri tondũ wanairwo bũrũri wĩ mũgima rĩ, maũndũ mothe me sawa rĩ, gũcokagia maũndũ mothe kugaga na andũ aku na jeshi yaku kugaga nĩ Uhuru Kenyatta, ukome kabisa. Uhuru tũmwendete tondũ atigire wĩra mwega na akiruta wĩra wonekanaga nginya hĩndĩ ĩyo, na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũmenye tũroraga Uhuru ta karia keriko na gatumbĩ, nĩ mwaigua. Uhuru ndakae kũhutio nĩ mũndũ. Wakerĩ nĩ hana ta mũtumia nĩ ndĩna ruo rũingĩ mũno. Tuonete thirikari yaku atĩ ndĩngĩhota nginya kũrũgamĩrĩra atumia, tũkoragwo nginya kanitha tũhũragĩrwo kanitha kuo rĩrĩa twĩna magongona. Macio nĩ mahĩtia manene mũno tondũ ũririkane biũ ũtongoria ũyũ President Ruto waheirwo nĩ andũ a kanitha. Nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ũcoke magongona-inĩ uririkane nĩkĩ wekire ũkĩhĩtĩria andũ magĩgũkaragia ihinda rĩrĩ, tondũ kwenda gũkwĩra tũratara mĩeri yaku nĩ 14 nĩ ũkwehera, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no mũhaka wehere tondũ nĩ ũhĩtĩirie kanitha. Ũndũ wa mũico ndĩrauga twĩna ruo mũno nyita ndĩ mũtumia tondũ wa ciana citũ. Ũhoro wa kũgoma macukuru na kĩ, ciana ici nĩngĩrora biũ ndĩ ta mũtumia, ciana ici ciĩna ruo rũingĩ. Ciana ici thiĩte ikahũrĩrio nginya macukuru ma thirikari ikaingĩha pa, tondũ gwatuĩkire nginya ambunge nĩguo mahotaga gũtonyia macukuru ciana iria ciothe marenda. Yani kwĩna magendo maingĩ mũno. Second, macukuru maitũ matirĩ nginya na capitation. Kwĩ ciana ici no kwa itirahũna wega, ciana mathĩna maingĩ, no ko nginya matirakũma wega. Maririkane macokie bũrũri ũrĩa wagĩrĩire. Capitation heanwo cukuru, ndũngĩtuĩka ũratwara cukuru atĩ ũratwara Singapore na nginya capitation ya cukuru ndwahota kũhe ciana citũ. Nĩ tũnogete nĩwe na tũrakwĩra atĩrĩrĩ, wanjie kũbanga nĩ ũrehera State House thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ ona we ona ngoma ndangĩgwĩtĩkĩra rĩu. Njĩtagwo Moses Iraya, ndĩrahũranĩra gĩtĩ gĩa seneta Naikuru. Tũtirakenio ona hanini nĩ ũrĩa thirikari ĩno itũ ĩratũtwarithia. Gũtirĩ ũrĩa tũngĩreherwo mĩrimũ gũkũ, na Kenya we are very clean. Tũtingĩtĩkĩra kũreherwo Ebola bũrũri-inĩ ũyũ witũ tondũ ĩgũka ĩtũgirie tũremwo gũkorwo protective. Angĩkorwo na thibitarĩ ici ciĩ gũkũ nĩ maremetwo kũrehera ndawa rĩ, ndawa cia Ebola nĩcio mekũhota kũrehe. Thaa ici cukuru ĩna mĩgomo, ciana citũ no macukuru ciracina, arabu mũndũ mũgima CS na nĩ mũciari akarũgama akera ciana cigerie cicine cukuru, nĩ mekuohwo. Mwana wa mĩaka 16 rĩ aranyita kĩ? Nĩkĩ tũkorwo na kũmenya ciana citũ mĩtugo yao. Okorwo nĩ thĩna to wa gũcina macukuru, nĩ mathiĩ maikare thĩ na ciana icio mamenye thĩna wĩha. No okorwo thirikari ĩno nĩ remetwo kũrehe facilities cigũteithia ciana ici citige gũkorwo na depression cukuru na mathĩna mau rĩ, makĩcenjie CS aya. It's so shocking. Urakora it's only in Kenya kũrĩa CS wa mathomo ona ndathomeire mathomo ye mwenyewe. Rĩu rĩ egũhota atĩa gũbanga ũhoro wa mathomo ma Kenya? Tũtirĩ akenu, andũ a Naikuru tũrauga ũũ, gũtirĩ ũndũ wothe wa thirikari ĩno ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire kwĩ mũkenya wa kawaida. Tũtirenda tũkinye handũ tũkwanjia gũthikwo twĩ anake anini.
nĩ ũndũ wa stress na depression ya mũtũrĩre wa maica. It's the purpose ya thirikari gũthondeka mũtũrĩre witũ, na maremwo ithuĩ twĩta vijana tũkũrũgama na no tũkũrũgamia kĩhoto gitũ na nĩ tũkũrũgamia bũrũri witũ, ndũkũhĩa tũkĩonaga. Thank you.